Itũũra-inĩ rĩa Kamuthanga, Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Francis Ng'ang'a, family ĩno no gwĩcũrania kũrĩa mekũroria mwana wao George Gĩtũ, ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo aingĩrĩte thukuru-inĩ wa thekondarĩ, no kwa ihinda rĩrĩa arĩ mũciĩ-inĩ. George Gĩtũ araikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ, kũrĩa ahĩtũkire na marks 363 na aretĩtwo thukuru-inĩ wa anake wa Kĩanyaga, ta ũrĩa nyina Jane Gĩtũ aratarĩria. Na mbeca iria metagia cia mwaka mũgima nĩ 40,000. Rĩu icio nĩ 40,000 ndirĩ ona kĩndũ ndĩnakĩo haha nĩ back to school, indo cia kũhũthĩra cukuru ndateithirio nĩ mũtumia ũngĩ. No kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie George akorwo mũciĩ nĩ wagi wa bithi. Tondũ ndirĩ kamwana kangĩ ndorete igũrũ, tondũ ũrĩa ũngĩ mũkũrũ kũrĩ we nake nĩ agũrũkire nĩ athũkire mũtwe. Rĩu twĩna nyina twĩhinyanagĩrĩria ũguo, niĩ ngathiĩ kĩbarũa kũrĩa ndĩrĩona o kĩrĩa tũrĩona gĩa kũrĩa, kana hihi tũkeigĩra ciringi ĩmwe kana igĩrĩ kũringana na ũguo mama kweretha. Rĩu aciari aya erĩ marutaga wĩra wa ibarũa, na kĩrĩa mathũkũma nĩkĩo makoretwo makĩiga nĩguo gũthomithia mwana wao, na harĩ bithi ya makĩria ma ciringi 55,000 iria irabatarania, family no ihotete kuona 10,000 na ingĩ 3,000 iria maraheirwo cia basarĩ. Nĩ wa mũhuko niĩ mbeca iria ndĩ nacio ciakwa iria ngeretie gũcokanĩrĩria nĩ 10,000. Arata na andũ a wendi mwega no ndĩmwĩre mũndeithie nĩgetha nyone mwana ũcio erũgamie, tondũ nĩwe ũkahota gũtũrũgamia rũciũ rwake. Ndaicokanĩrĩria o thũ kĩndũ mĩeri 10,000 nĩ ũndũ wa ibarũa kwaga. No rĩu ndatuĩka no ndĩmũtware thukuru ta icio, agakorwo nake gĩkeno gĩake na wendi mwega ti hau, tondũ rĩu thukuru ĩrĩa etĩtwo nĩyo ngoro yake yorotete. Rĩu kinya ona arutani ona makĩnyonereria ũndũ ũcio wĩho, mwana ũyũ kũngĩhoteka twarwo itanya rĩake ũrĩa ngoro yake yendete thukuru ũcio wa Kĩanyaga High School. Ndakena tondũ ndĩrona ngĩhĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na maũndũ mau nĩmo maybe magoka kĩgeranio-inĩ. Thikũ icio George atakoretwo thukuru, gũkũ aruna ake makĩambĩrĩria mathomo mao, akoretwo na kĩeha na ciũria nyingĩ kũrĩ aciari ake. Matirĩ mbia cia kũigana kũndwara thukuru. Niĩ no hoye andũ a mwendi mwega mandeithĩrĩrie nĩguo thiĩ thukuru thome, ngateithia family yakwa na society. George Gĩtũ nĩ ũmwe wa arutwo arĩa merutanĩirie mathomo-inĩ mao na makĩhĩtũka, no kumana na wagi wa mbeca mahota kwaga kuona ihingo cia mathukuru marĩa metĩtwo. Gũkanatuĩka ndagĩtarĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nyende gũthiĩ Kĩanyaga nĩ atĩ nĩ maperformaga wega, na ndathiĩ kũu nĩ ngũkorana na andũ angĩ yani hardworking, makũndeithĩrĩria tũgeka atĩ tũgathoma. Nĩguo kwaranĩria na family ĩno no makinyire kũgerera namba 0717 963 4948 nĩyo 0717 964948 Jerry Gĩtũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga.